Tũkĩte aba mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgerie gũtethereria kaunti itũ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa kũbũrana na maũndũ ma ũgima wa akiri kana ũgima wa meciria. Kaũndũ gaka gatuĩka ga gũkũngũĩrwa o mwaka o mwaka, na mweri ũyũ tũrĩ wa October na kĩthũngũ wĩtagwa Mental Health Awareness Month, na tũronire tũthure mũthenya ũyũ wa 29 ũbana tagu tũkũmenyithia itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kirinyaga na thĩ yothe kwa jumla atĩ nĩ tũrabatara kwĩmenyerera na nĩ tũrabatara kumĩra nja, na nĩ tũrabatara kũmenyithia mũingĩ wothe atĩ mĩrimũ ya meciria no ta mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, no ta mũrimũ wa kĩongo kana kũrĩwa nĩ nda ona kana gũkorwo na mũrimũ wa kansa kana wa cukari. Maũndũ aya mararetwa mũno mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kĩthukia tombo ta bangi na ndawa cia kwĩtheca, tondũ ndawa icio nĩ ikoragwo na chemical ingĩra thĩinĩ wa akiri ya mũndũ ĩkathũkangia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria kana maũndũ arĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Na mũrimũ ũyũ wonekanaga kũringana na ũrĩa mũndũ areciria kana kũringana na ũrĩa mũndũ araigua thĩinĩ wake kana kũringana na ũrĩa ciĩko iria areka. Ithuĩ tũbana ta andũ ma kawaida tuonaga ciĩko cia mũndũ, ũkona mĩthiĩre na mĩkĩre ya mũndũ ya maũndũ ĩtiratwarana na kĩrũgamo gĩake. Rĩu riũa rĩrĩ ĩkuo, ng'aragu ĩrĩa ĩkuo, ũgakorwo biacara nacio itiraruta wĩra wega kana itirĩ na mapato ma kũigana, andũ othe nĩ metereire. Thirikari ĩyo nayo ĩkuo nĩ ĩraingĩrire obici na rĩu ministers marĩ in place kana me obici, tũrahoya na gĩtĩo maandĩko macio mothe me metha-inĩ marĩa marĩ shelf-inĩ, tũkĩmeta na gĩthũngũ mental health policies, act iria ciothe ikuo irutithio wĩra, tondũ Kenyans kana wananchi nĩ mathĩnĩkĩte ihinda inene, angĩ magakinya kwĩruta muoyo. No ũcio nĩ ũndũ tũngĩhoya atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkĩrĩre ũndũ ũcio ũrĩ wa maana, na gĩthũngũ tuge nĩ priority, nĩgetha ĩhote kwandĩka counselors aingĩ o kũigana, macukuru-inĩ, itengo cia thirikari, commission-inĩ iria ikuo, ona prisons, ona police stations gũkorwo kwĩna counselors nĩguo mahota gũkorwo makĩarĩria wananchi arĩa mekuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na muoroto witũ nĩ kwarĩria andũ bata wa mũndũ gũkorwo e mũgima thĩinĩ wa meciria, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo na mathĩna wa meciria. Currently, gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ cia andũ kwĩyũraga, andũ kũnyua ndawa. Ta rĩu tũrarĩ na case ya mũirĩtu ũroragire ithe, na maũndũ maya mothe maraumĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ kwaga kwaria. Ũgakora mũndũ mũrona kaũndũ karekĩka, no ũndũ ũcio ũkoretwo wĩho ihinda inene nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matekwaria. Tũkoretwo na cases cia andũ kwĩyũraga, andũ kũnyua ndawa. Koguo tũrahoya andũ marie, matige gũkira. Ngwatanĩro ya aciari na ciana, mũthuri na mũtumia, maũndũ maritũ marĩa mekuo, andũ kwaga mbeca, mbura gũkorwo nĩ yagĩte kura, mathĩna nĩ maingĩ na moritũ nĩ maingĩ marĩa mekuo. Andũ marie nĩgetha rĩrĩa andũ magayana ũndũ, mũndũ ena ũndũ aragerera, rĩrĩa awaria nĩ ahũthahũthagĩrwo nĩguo gũkĩra kwĩgara ngero na kũgera andũ arĩa angĩ ngoro. Koguo ũmũthĩ twĩ itũra rĩrĩ rĩa Mwea rĩa Ngurubani nĩgetha twarĩrie andũ bata wa kwaria maũndũ marĩa maragerera maritũ ma mũtũrĩre, na nĩgetha tũhonie meciria na ũgima wa meciria thĩinĩ wa